Theophilus TV, Murata wa Ngai. Joy
kwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Oh, hallelujah. Jehovah nuhotaguo munene waita niwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo munene waita niwe ndĩhokera kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno njĩra ĩmwe ũgacihuruja na njĩra mũgwanja mũnene waita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie
Sihora igasikimanero nedu manene munene waita niwende hokera negeretie nemeto negeretie nemeto Swala uke ubete dikutatuo yoba sia dole lesiame deika meme dona iga dele alegi ro sayuni kere maine kia Jehova ifurae munia kono tuvi wa Jehova kene todo negwa kaikerio we kona ire kandiro yoba sia dole lesiame deika meme dona iga dele alegi ro sayuni kere maine kia Jehova Nioti naro yoru mete kanwa doa kanageta kimuli yoba sia dole lesiame neika meme dona iga dele alegi ro sayuni kere maine kia Jehova neako yake yotoyoe itwike musibi wake nigenyitio oro wa makajogoma ya udhamaki yoba sia dole lesiame neika meme dona iga dele alegi ro sayuni kere maine kia Jehova sia udhamaki gari nekanio
kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake gĩathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jesu agĩũka ihinda gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũmĩire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
ngiokai nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
kwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete.
wanakiria bara wanaro ndoigani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaduta na kuria wanakiria bara wanaro ndoigani wega Joy
gĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona.
Tunatangaza uwepo wako Baba yetu jioni ya leo. Tunatangaza uwepo wako Baba yetu usiku wa leo na katika umuji Baba yetu. Tunatangaza uwepo wako Baba yetu hata wale watu wanatutazama jioni ya leo Baba yetu katika runinga ya Villa TV Baba yetu. Tunatangaza
witũ agocwo. Nĩ ndamugeithia andũ a Gathanjĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kiambu. Tũramũrehera kiugo kĩa Ngai ta Theophila Church, mũrata wa Ngai. Na koguo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews kana Hibrania 4:12, na nĩ ngũmũthomera na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima mũno. Na koguo kiugo kĩa Ngai gĩkauga ũũ thĩinĩ wa Hibrania 4:12. Thank you, Jesus. For the word of God is alive and exert power and is sharper than any two-edged sword, and pierce even to the dividing of soul and spirit and of joint and their marrow, and is able to discern thought and intention of the heart. Kiugo kĩa Ngai gatwĩra atĩ kiugo kĩa Ngai ĩkauga nĩ kĩratũra na kĩna hinya, na nĩ gũkĩra rũhiũ rwa njora rũrĩa rwĩna mĩena yothe ĩrĩ. Na gĩgacoka gĩgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ gĩtinagia na kĩkagayania ũkinya soul na spirit. Na gĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ kĩndicanaga meciria maitũ, kana nĩ gĩtuĩkaga gĩa kũrora meciria maitũ na ũrĩa tũreciria. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kĩroraga ũhoro wa ngoro citũ. Praise the name of the Lord. Koguo kiugo kĩa Ngai hinya, na rĩrĩa twetĩkia kiugo kĩa Ngai kĩingĩra thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ kĩeheragia kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai rĩrĩa kĩingĩra thĩinĩ waku nĩ kĩeheragia wĩru, gĩkeheria ndawa cia kũrebia, gĩkeheria mĩrimũ, gĩkeheria ũhoro wa ũnyui wa bangi, gĩkeheria ũhoro wa njohi. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩerũ na nĩ kĩratũra na kĩna werũ mũingĩ. Koguo rĩrĩa twĩtĩkia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na rĩrĩa kĩaingĩra thĩinĩ waku, andũ a Kiambu kana andũ a gũkũ gwĩtagwo Gathanjĩ, rĩrĩa kĩingĩra thĩinĩ waku, maũndũ mothe marĩa matarĩ ma Ngai no kwehera mekwehera. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrakwĩra atĩ rekereria kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke gĩa kũingĩra thĩinĩ wa meciria maku, na gĩtuĩke gĩa kũgarũra meciria maku mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩingĩre thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩgetha gĩthondeke ngoro yaku, gĩkũmbĩre ngoro ĩngĩ njerũ, o ta ũrĩa Daudi ombĩirwo ngoro ĩngĩ njerũ. Rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩingĩra thĩinĩ waku, ngoro yaku ĩrĩa yũmĩtio nĩ ngoma, ĩrĩa ĩthũkangĩtio nĩ ngoma, no kũgarũrwo netuo ngoro ĩngĩ njerũ, ngoro ĩrĩa ĩgũthi no thingu na ũhoro wa ma. Na nĩyo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũrahunjia mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa gĩkũingĩra ngoro-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, mũtũrĩre waku no gũcenjia. Haleluya. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ rekereria kiugo kĩa Ngai kĩingĩre thĩinĩ waku, thĩinĩ wa worship experience ya mũthenya wa ũmũthĩ kana kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndigakorwo ĩyo ũguo tũhũ, no ĩkorwo ya kũgarũra mũtũrĩre waku ũcenjie, ũmenyane na Jesũ ũyũ, nake Jesũ ũyũ akũgarũre. Praise the name of the Lord. Na nĩ kũmũririkania thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa John kana Johana 15:7. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga ũũ atĩ if you remain in me and remain in my word, ask whatever you want and you shall receive. Koguo rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa Jesũ Kristo na rĩrĩa waikara kũringana na Jesũ Kristo, rĩrĩa wetĩkania na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na wakĩrũmĩrĩra na wagĩbuata, kĩrĩa gĩothe ũkũhoya mũhuro ũyũ wa riũa no kwamũkĩra ũkwamũkĩra. Kĩrĩa gĩothe ũrĩtagia mũhuro ũyũ wa riũa no kwamũkĩra ũkwamũkĩra. Koguo we wĩ hau, kĩrĩa ũrabatara no kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa ũrabatara no kiugo kĩa Ngai kĩingĩre thĩinĩ waku, mũtũrĩre waku ũcenjie. We wĩ hau ũkũbuatĩtwo nĩ mĩrimũ, kĩrĩa ũrabatara no kiugo kĩa Ngai
kĩingĩre thĩinĩ waku, mũrimũ ũcenjie na ume thĩinĩ waku. We ũnyitĩtwo nĩ thĩna, kĩrĩa ũrabatara no kiugo kĩa Ngai kĩingĩre thĩinĩ waku na ũhoro wa thĩna ume thĩinĩ waku. We ũnyitĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia, kĩrĩa ũrabatara no kiugo kĩa Ngai na kĩingĩre thĩinĩ waku, ndawa cia kũrebia no kuma cikuma. Koguo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũrabatara mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo tũrahoya kĩingĩre thĩinĩ waku nawe ũgĩtĩkĩre. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga thĩinĩ wa Hebrews 4:3 gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa waigua kiugo kĩa Ngai ũgĩtĩkĩre na ndũkomie ngoro yaku, tondũ ũhonokio nĩ ũmũthĩ. Koguo ũhonokio ti rũciũ, ũhonokio nĩ ũtũkinyĩire, tondũ ũhonokio wakinyire thĩinĩ wa mĩaka 2000 mĩhĩtũku. Koguo ũhonokio nĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ waku na wĩ hakuhĩ nawe. Kĩrĩa ũrabatara no gwĩtĩkia na kumbũra Jesũ, nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩingĩre thĩinĩ waku. Na kĩarĩkia kũingĩra thĩinĩ waku, mũtũrĩre waku no gũcenjia ũgũcenjia. Kĩrĩa gĩtũrĩte gĩthumbũrĩte mũtũrĩre waku no gũcenjia ũgũcenjia, no gũe na mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. O tũrĩa ibuku rĩa Ngai rĩuga thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 5:17, kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ arĩa me thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩ matuĩtwo ciũmbe njerũ, maũndũ ma tene nĩ gũthira mathiraga na mangĩ merũ makaingĩra thĩinĩ witũ. Koguo rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩingĩra thĩinĩ waku, maũndũ mothe makũrũ no gũthira megũthira na maũndũ mangĩ merũ maingĩre thĩinĩ waku. Koguo rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩingĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, mũtũrĩre waku ũcenjie. Rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩingĩre thĩinĩ waku, ũtuĩke kĩũmbe kĩerũ, na mehia marĩa waneka no kũriganĩra mekũriganĩra na matikaririkanwo rĩngĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ waku. Koguo nĩkĩ we wetereire? Nĩkĩ wetereire mũrata wa Ngai? Reku mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩra tu kiugo kĩa Ngai kĩingĩre thĩinĩ waku. Ĩtĩkĩra kiugo kĩa Ngai gĩgũcenjie, tiga kũmia ngoro yaku. No reku kiugo kĩa Ngai gĩkĩ tũraria mũthenya wa ũmũthĩ na gĩkĩ tũratangatha thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kiambu gĩtuĩke gĩa gũcenjia mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Asante, asante, asante. Nĩndacokia ngatho. Koguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ, twaitua na kiugo kĩa Ngai gĩkĩingĩra ihinda rĩu rĩngĩ, ũtuĩke wa gwĩtĩkĩra Jesũ aingĩre thĩinĩ waku. Karibu sana, praise and worship in the name of Jesus. Thank you. Napenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Napenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana.
twambararie moko maitũ tũmwe igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe mũndũ wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte
moko maku ihali ole mwene.
igoro wa mothe wewe Ngai mutura muoyo. Wewe Ngai wewe Ngai utukuyu wa mothe mutura muoyo. Gutira makari ule kuhana Ngai na wewe twaria gutigara we Ngai mutura muoyo. Gutira makari mwana turagerera utukuyu wa mothe. Gutira makari mwana turerwo tu no ithuĩ tũĩ wewe Ngai. Gutira makari mwana turaigua ithuĩ tũĩ wewe Ngai. Ithuĩ tũĩ wewe Ngai. We warĩ na Danieli irima-inĩ mũtũũra muoyo, ũkĩhinga mĩrũthi tũnua Ngai. Wewe Ngai, wewe Ngai, ithuĩ twenjagĩrwo marima mũtũũra muoyo, ndũrĩ wareka tũingĩre thĩinĩ wa marima macio. Twendagĩrwo maũru no ndũrĩ wareka ithuĩ tuone ũru wothe. Tũbangagĩrwo maũndũ moru no ndũrĩ wareka tuone bĩrania namo Ngai.